Habari kwero atia mwiroreri wa Kameme TV o halioli thegio roringi ni gukorwo hamwe na ithu muthenya wa umuthi na gikoretwo gikiumia kia magegania muno kiumia kire gikoretwo na maundu maingi megie siasa cia ciama kiama kia Wiper kiumia kiu kiretwo kionekana cimanetie na magia na mucemanio ni macokerire na magithi na mbere na mateta maria makoretwo kuo mateta megie wa murani wa kamiti cia bata bunge gutuika ni mari na uiguano ate ODM ni mekuoya imwe na ciama ici ingi cio imwe no magacoka makoiga maundu maya matiathingatirwo na macungiriro ni ati nginya ni moigire micemanio ni gukorwo guthie na mbere ya maundu maria marabangitwo nginya maundu mamako makirumbuyo na njira nguhi maroiga no muhaka tukorwo tukinengererio giti kiria twereirwo nigetha ni tuigue twi thiini wa NASA tutirakuona uhuthu maundu tugukorwo tukimaririria na turio ciaca-ini cia ciama kiumia giki no kio gukoretwo na miario iria ikoretwo hiite guthii na njira iria yagereire miario igi 2022 na mwambiriria wa miario ino ni MP wa Nyeri Town hindi iria igire hihi maundu mathire matirikuo na horo ucio gicoka kwingirwo ni MPs matiganite na maundu maya makonania hihi maundu maria magacoka gutuika ta ngarari already tayari matuikite ngarari kuri MPs thiini wa kiama kia Jubilee macio ni mutuko tukirunga na mutuko twigirire metha iguru thiini wa studio twina Deputy Whip wa thirikari thiini wa Senator Odomwe na Senator wa Murang'a County Mheshimiwa Iruku Kang'ata korothe muthenya wa umuthi Mheshimiwa karibu sana asante tuko tukiaria maundu ni mradi Whip members of course amwe aria abunge of course aria meritwo murugamo wa kiama ni no magithi magethaite na hihi undu ucio ni ugutwira woni waku na uga waku ni uriku oho twina Patrick Wainaina ni muteti wa NASA nake ni twakena gukorwo nake oro ringi twari nake kiumia kihituku kwero tia Wainaina kwagirite muno yes na twakena muno ni kuona Jubilee kiharagana actually kiri kitu kuyuria tukiaria cio tukwaria mau na ni tukuyuria kana ona NASA ni rugamite wega ni maguru mothe mana ndiraigua kwina micemanio ya utuku micemanio ya hwaini tubocrats na matikiagaga okay tukwaria bacio Odomwe na Eric Ragalo ona kene muteti wa NASA na tugakena ona gukorwo na kero ringi muthenya wa muthi kwara tia Eric ni kwega muno yes andakena we kinya haha tugiterete tukione uria bururi urathi na mbere na uria tukwenda uthi na mbere asante sana karibu nitwabeje na Eric kai within thiini wa NASA kuratuika Wiper ni mumahiuritio kuigana ODM ni mahiuritio kuigana ODM ni wetuaga big brother ODM urenda gwikika thiini wa NASA niguo gwikikaga especially hindi akanzo aratarakire kwarari jamani hau hakwanja kanya niko koirwo ga kumahinyiriria muno no maroiga hapana uhoro nduguthi na mbere ringi iko shida ama nini nigora gukuhe ati NASA ti kiama NASA ni itagwo kiria muungano wa ciama inya so muungano wina thina muungano wa ciama inya ri ndwagaga thina ni nguga hena thina he obviously he mundu wonaga thaa ciothe gutirathi uria kwagirire ona mugithaka mubira andu 11 kwi mundu umwe ona ataraheo pasi thaa ciothe iriria mwacinda mundu ucio ndacoka kuga ona ni twacinda no pasi ndikuheagwo agiko NASA ni oire gite kia presidency na thirikari na magite ici gutire mundu ungiraria thaa ici ati ni twacinda no tutiraheo ndiraheagwo pasi uria kwagirire gukuhe reason ino kuma twanjia kindu gitagwo push ya NASA twi hamwe tukurora NASA ikoretwo na sura igiri tu ni sura ya Odinga na Mudavadi yonekaga muno hau twarie ma kuno kumaanisha ki yes interest nene ya maundu maria mothe makoma magikika ni andu igana ni andu eri agiko Wiper oma Wiper ni makona ngoro ya gukome NASA riria to andu morurunganaga kuria Githumo Mombatha na nakunaku eno wonire mahingite fara handu hetagwo Mulolongo nigetha maokona political language ati ona ithu ni turarungana mangihinga Mombasa road tondu Mulolongo e fara-ine yao ri kana haria Chumvi Junction ri it can give a lot of talk tondu iyo ni major highway me hau ithu ni kuhurwo gugu tukiuragagwo mariha o marenda ite matararwirira
Okay. Reke tigo ni wa mweshima. Ni ndona na njira nguhio he thina na gataguo wekira mukonde horo cio mweshima. Nima uria yakite ni ati kiama gitao kia ODM ni kirageria gutunya andu aya angi. Na nikio tuga andu matigathure NASA tondu no wathura NASA maukorwo iri ciothe mena haro cia ndani kwa ndani. Totaurora thiini wa bunge matunyire ikamba kana andu meitaga wiper ite cio oko negetekete matuma mundu thiini wa Parliamentary Service Commission yabangitwo kiheo mukisi atunyo okorwo ni giti gia chief whip maire mwaria wa uria wa Mohamed Junet handu manengere mundu wa wiper ona goko witu senate twari ni ithurano he gite kimwe tuheaga mundu wa opposition chairman wa park mabangite mahe ongeri no ni ogi mundu eto Moses Kajwangi aroka aramatunya koguo ri ndathaitha ikamba mutige kuhenio ni andu aya maramuhenia ukani Jubilee tondu kuu ni ithuĩ tũtangĩmuhenia isi rĩu we rora wĩtĩkio na ona ndigagwo rĩmwe tĩtimekaga mathabu marĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩu nĩ maita rĩa kaigana gũcindwo tũkĩmũcinda 2013 agĩikara heho-inĩ rĩu tũramũcinda 2013 heho-inĩ mathiĩ thĩinĩ wa mbunge maratunywo itĩ ciuga rĩrĩ kaba mangĩokire gwitũ ona tũngĩamaheire gatĩ tuge ga speaker reke ndĩmũcokerie reke ngwĩre Kalonzo kwaga guikia maitho reke ici wekaga atiriri thini wote tiri murenda guikia maitho kabere angĩtĩkĩrire tũke tũnyitanĩre nake thirikari 2013 ri most likely angĩatuĩke cabinet secretary kana gate burani kena hinya rĩu rora heho-inĩ andũ ake nĩ maratunywo itĩ-inĩ aya reke ndĩmũcokerie nĩ ũramenya Irũngũ atĩ Kalonzo nĩwe werirwo ararora guoko gũikarĩte ũũ ahana ta kindu gitagwo fisi itagwo te hiti akionaga ni nyama arageria arume koguo hindi utikuhenia henirio kana hindi nikwekirwo Kalonzo ni ahenetio muno hindi kwanja aigitwo mbere ari we niwe munene wa shadow diplomacy na niwe ari munene wa maundu maria marathi na mbere ki handu hegwitwo Jubilee URP organization then no rikana magikorana no folk no ngariganirwo Kalonzo aumire atia muthako wathakirwo Kalonzo akiona ni mudamba juratwarira koguo Kalonzo anahenio riu urenda acoke kuria anahenio no utatini argument ni atiriri ungioka nyama kanini nikega ukira zero kanya makanini kega ukira no atunyo deputy no atunyo president ona ungioka ngiri gutura wi heho-ini ri kura guteithia na guteithia mheshimiwa Irũngũ Kang'ata rĩrĩa ũgathoma kĩrĩkanĩro nĩ njũĩ mũkristiano nginya kwa Ngai ndendaga mũndũ wĩna mathangania na Ngai ndenda kĩguoya Kalonzo nĩ akoya kĩguoya mũno na Kalonzo nĩkĩo gĩtũmaga ona wĩigua ona nginya inyuĩ mũmũbatithagia watermelon ndakoragwo decided ndakoragwo ona ke in fact akĩmenya enaku ona tarĩu ũngĩmũrora nĩ ũrayumbayumbisha NASA ũrĩa wothe hana tondũ ũndũ wa mbere NASA ndĩrĩ yoya thirikari nigetha na tukĩambia kwĩrana atirĩrĩ atĩ kahinda gaka rĩ nĩ Raila rakĩrĩ kuoĩ rĩu nginya tondũ nĩ akĩoyana nĩ agĩthitamu yake ya mĩaka 5 rĩu nĩ ngũmũbinga that impatience na kwaga kũiganĩra kũu kwa Kalonzo onoka kwanyu ũguo noguo mũkũmwĩka o tondũ rĩu mũrona mũgĩkwo nĩ Deputy President William Ruto rĩu arakindĩra kĩama gĩake kĩa URP na ndĩna na kĩhoto tũgĩthiĩ mĩeri 6 Kenya ĩno Jubilee rĩu kwa kĩiguĩka nĩ tũgũka ha Jubilee no reke tuge atirĩrĩ to Kalonzo na Wiper makoretwo magĩteta ANC ona mena mateta MP wa Nambale ũyũ wĩtagwo Bunyasi gũtuĩkaga nginya nĩ kwĩrĩtwo na gũkagĩa na karĩko nginya akĩingĩra etagwo karibu chairman nĩ tondũ nĩ ithuĩ the big brother ũguo ũrakiuga gũkĩrwo no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ decision makers na ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga tũigane tũratũrĩkania rũthingo rũrĩa tũratũrĩkania harĩa Kalonzo nĩ kũra moraga ithuĩ magatũtigĩra wĩra ũrĩa mũnene tũithuĩka inyuĩ Raila etuaga nĩ democrat egwĩtwo atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kĩhoto no Raila nĩ mũndũ ũrĩa angĩikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ thĩna tũngĩona ithuothe angĩkorwo nĩ atunya Kalonzo thaa ici rĩ
akone atunya musari tha ici ndai na gitiri yake giikarira ririkana ona riria ari prime minister kore gwake koyire andu a kabira yake ndari mundu wa gutuka. That is the same thing. Hau ha kabira yake no ahenania ni uramenya nominated senator wanyu Mr. Mwaura kari mojaruo ariha no akire mo albino Rechosebesi hideo nominated kari mojaruo. Oh sorry ke danita kiuria giaku kogo okiba kabira ito ni kabira iko ke ngwiro hekaga ni musoro kwa ari kabira ito hekaga urera irekaga ri no makorehe agikuyu akonithia andu ati twi hamwe no ni njaro acha tijaro no lora bogu ure kabira ati ure Simon Ibogo Simon Ibogo ko mask MP wa Nyeri thaicire MP wa Nyeri taoni ari mojaruo. Of course gutiagaga riri traitor tainu no look here look at KJ KJ ari mojaruo look at my friend kama no hinde amo ni gutiaga andu tacio gutiri mundu ona gutone kama mutongoria Kenya no ohana Raila Amolo Odinga thini wa Kenya no given a chance so I said ni andu ariri akona ni etagwa atia konithia ati ni nationalist no mane mo kafira atheko so reke gorie reusi omamore tondu eko anyure koguo omamone moke riu ni andu igana meko anyu kafira ya Kemera ona tumuri koguo tutige kurora iyo ni kureha division riu tutige kurora county ya kure in opposition is aigana umuhete wira cia leader of minority iriagwo no. So, reketakire wathuri yes ni so tribal wanyo yana jigwa mundu ODM ndagere reketacoke ha so kuria gatukoge Eric nerere maundu ma boiga no iga wega muno matirarwira iti no guteta marateta matiraheo iti so ntucoke haria twiyuriria atiriri is this the beginning giki ni kianjiriria kia muthia wa muungano witagwo NASA already ne maroigire atiriri tutikwamba gukona People's Assembly ya Machakos ya maundu maya mabe maroro irari kike ira no muthi. I'll tell you this, nimrahingithiria People's Assembly ya Machakos no matinahingithia People's Assembly ya hitukirio ni bunge ya Machakos already ni ahitokithirio kiria andu anasa marathi ya kuoya ni mateta mao as People's Assembly ya Machakos riria muramite muheanaga mateta manyu mukaheana vision cianyu as a Machakos and the greater Eastern mwena wake ikamba-ini aria mahitukitie kiundu giki tikuga ati matihitukitie so reke ngwire and this I'll tell you with all honesty ateti a Machakos na ateti a Makueni na Kitui aria maraigwa ni mahinyirikite tondu wa ukome NASA. I'll tell you with all honesty agiko andu ni marathie bara mena undu umwe hakiri-ini let's all be together to fight for one cause not fighting for position tondu ni ndaumire Jomo Kenyatta nginya tauni muthenya ucio kurehera ira ngekora road block 15 andu magikua ri muthenya ucio gwatuika kwari nduma kuma thaa 5 nginya thaa 11 hwaini ari nduma hari othe wageraga niki nyonete which position do I have gutire so I'm not in this thing because of position. I'm in this thing for the better of this country. True. No, waipa agikomara igwa. No, Eric. Ndungijira ngire mundu mwe gwatere nigetha ati because we are fighting for the common good. At least akona semblance ya fairness. And then we are looking at this position. Let me finish. I'm looking at this position, Gatonya. There are people, and I'll honestly tell you, when you give them positions in the government, which are it doesn't matter which side, because these are government positions. After all, we don't have opposition. We have majority and minority. We have positions in the government. There are people, when they get in that position, they get wallowed in the position. You can imagine Park Ito. Okay. You can imagine Park Ito. Yeah, tohete Park adoage. Modo should agegoro. Ate kidu yothe kia hituka Park. Thank you. Kogo mruga
Kalonzo ni mundu fake guti mundu ugite ni oke witu tondu iyo ni inyuiri muramuhuthira mumucoke mumute kiugo gitire mundu ugite undu uria kurira atere Mr Senator taru uria womiririe we thini wa Jubilee kini kwiga tumire ukona gite kiu ya kuria Murang'a no kono wa yubile uniuga pitiiro katikati ni mundu ndero kwira atia Kalonzo kana njoke kiuria kia Mr Muhokete njoke kiuria giaku tutire atina tukano egwa tukana thino wa NASA no rio gutiga NASA at the moment ari ukarutete rurimi agitucaria atiriri ngurie Kalonzo uyu ri ni arugamaga 2013 akiuga madikurugama agisupport Raila. Haya 2017 Russia of ambition. He had no resources. No na injure mureka ri asante ya puda. He had no resources. No. By the way niguo wega riu ndakimwira Raila aguthira Kenya ino atigwo na andu a Nyanza peke yake. Tondu ni turaria cituri Jubilee let me Jubilee asante ya punda tikmateke iriku nguhe example iriku murare mugayanite ini kuratuika andu amwe no nginya matigane na competition ya ite ici matigire ari angi andu amwe matinathie nginya igotini iriku Mr Gakuya Embakasi no nema mararega kugayana maracio motina diwipu andu amwe ngwihoro wa buda ngukwihoro wa Gakuya ndona diwipu andu amwe we kwanza wewe ndona wipu angi one kiamba gike gitagwo Jubilee ri unlike kiama kianyu kira gikogo abotige NASA ni kiama kia andu a Nyanza peke yake no ego ni kia Nyanza ni kia Nyanza ungeuga ODM ndauga Nyanza ni undu wake tondu nikio ginya murathire muraikia nja andu a Eastern muramaikia nja no ithuĩ tiguo tuhuana thikĩrĩria no ithuĩ tũrĩ Kenya ng'ima kila mahara nikio ona tũgĩũka na list twa consider andu a North Eastern andu a Western tũgĩthondeka andu othe na nikio tũkĩenda ite tugite ite fulani no mwaka tuhe andu othe ndigakorwo kiama kiu ni kia Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin no inyuere asa compare inyuere andu anyure mwage na agreement wa mukoyana ite bunge ri mukiruga na kiama kianyu gĩkĩaga gwĩkwo no ithuĩ andũ mageria kũrũga tũkamaduhi inya mwĩ kĩama kĩa o Nyanza peke yake ithuĩ twĩ Kenya ng'ima tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kila mara no nĩ mũrĩri ngoro mwaka ũkĩnjikia ngundi mwena ngagayũka mwena umuthi uyu uri kwina Rangos Western ona nima kwa project ino maikithirite nimegucoka NASA and they are the incumbents. Why is this? If at all kiama giaku ne kiama kiara ikogorera guthondeka. This is what I want to know. Why is this? Gutire mundu ona gutire mundu ona urauma uriku ucio gutire nega turiki horo wigi na no tomoka ha Jubilee tondu na Jubilee na nyureta mwina to maundu koguo muthe turaria ciata cia ciama ateti na MPs a mwena wa Nyamira akisi ni manetania press conference na maroiga ithuĩ maundu macio ma People's Assembly tutire na horo wamo ugo turero tutigakũrane thirikari ithuĩ tũkũranĩte thirikari ĩkuo na nĩ ehĩtithirio na thirikari ya Kenya ĩtongoretio nĩ His Excellency President Uhuru Kenyatta. So again tugacoka harĩa NASA the coalition no twire gutire na thina na reke ndĩmũthomere article 1 of the constitution. All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. Igasoka parliament and legislative assembly in the county government, not national government. Koguo o ne MP national government. Aroka kuga ithu tutiranyitanirira na andu a NASA a marario horo wake ahoro wa
wa county Na assembly ni MP Kereria ne anasa I agree kwaja ni wa Ford Kenya ke no gwire ginya maritwa I agree ne anasa but here there is a story gotire hado MP arahutania nake county assembly. County assembly is generated from the county assembly itself, from the county adorema amasa goriro wodi-ine. Koguo gutire mundu wa wodi okete akoiga nieta de wodi ya Ruiru biashara ward nene ndaregana na county assembly ucio angeria hau no toigue but MP ona maundu mothe twahitukia tutiratwarira MP ona Senate turahitukia county assembly. So sovereign power has gone back down there to the people. Don't know na significance politically todo haha no mhaka no korwo eho aya kire guthira marathira aya mathirite kwisha todo rora Kisii ni mamaruga tarora MP acio the Kisii na maraugire makenete muno ni matiangi na maraugire Uhuru wa Muigai Kenyatta niwe president motiagethira mweziro aya ikabane ya mora imwe ne koro mora ra mora barunya nira abonyasia nego tia murathira reure inyo mwatigwo kundu gwitagwo Nyanza nuo Nyanza peke yake mutira ndo even in Kiambu I am there ona kwa nyumbani no tugitithia no kurete oria nema MP mena shida tatwira ne kura shiga na wao tule kuinya that's the girinya ireko torogomete torendwa torendwa na kamoja ni politically dominated neko yo iru we aje ko atia igoro muno muge cook figures haya sawa cook figures ina ushoka tutare kitare haya ino tafara ya Nditimurano.